Nĩ arekereirie ithandũkũ rĩa maathani thutha wa andũ aya gũikarĩrwo nĩ Afilisti. Imwana ciake Isiraeli nĩ rĩaikarĩirwo igĩrĩ. mũno nĩ Afilisti. One. Na Eri rĩ, Eri arĩ Mũlawi, arĩ Mũlawi. Mũlevi, he was a Levite. Kĩhĩ gĩake gĩtagwo Finehasi na Hofuni. Acio nĩ metĩkĩrĩtio gũkorwo makĩhandwo ithandũkũ rĩa maathani. Finehasu na Hofuni no ũmenye marĩ ũndũ ũrĩkũ nao. Ciarĩ ihĩĩ cia mũhunjia iria wonaga nĩ iraheo roles kũu. Ndiũĩ kana nĩ ũrona. Ihĩĩ cia pastor. Nĩ ihĩĩ cia pastor. Ciohire kagwo ithiĩ vestry. Nĩ one. At will. Na no ũcione cikuĩte tũindo twĩgiĩ kanitha. Tuge nĩ rũthario. One. Kana tũindo twa mũhĩrĩga ũcio. Kana tũkombe tũrĩa rĩu ndũĩ ndagĩka ĩno ndibei ĩyo ndĩheagwo mũndũ agakundio. Rĩu he gakombe. Harĩ gakombe tũkorwo Ngwĩciria twĩ tuokire na tũingĩ. hĩndĩ ya COVID. Gakombe ũguo kani Ĩ, kanini ta gatoti. Gatoti. Kĩmwana kĩu rĩ, One. no ũkĩone gĩkuĩte tũkombe tũgĩthiĩ gũthambio. One. Kana ona gĩkĩrehera mũhunjia. Nĩ gĩgũtũmwo. Na rĩngĩ tuge akorwo baba wao nĩ akũgeragĩra handũ rĩ, nĩ ũkĩonaga gĩkuĩte mondo. One. Gĩthiage nayo mũciĩ, nĩwona? Ĩrĩa ĩna robe. Ĩrĩa ĩna robe. Na rĩngĩ ũkona atĩrĩ, akorwo Robe nowe gĩthii. Robe nĩyo gĩthii. Gĩthii one gĩkĩ gĩkĩragwo nginya nĩ athuri. Ĩ, gĩthii nĩ kĩu gĩkĩragwo nĩ athuri. Gĩa karũa na nĩ kĩhana gũkorwo kĩna discomfort. Ĩ, no mũndũ kĩo kĩu agĩikara thĩ. gĩkĩragwo nginya kĩa rũa. Actually rĩtwa gĩthii rĩ, rĩaumire hau. Ũngĩrora gĩkĩ gĩkĩragwo igũrũ, the shape is almost more or less the same. Oh. Kanjũ nĩwe ĩkoragwo thĩiniĩ. Then gĩthii nĩ gĩkĩ wonaga igĩrĩra haha. O kĩrĩa Bishop akohera mũndũ haha. atonyagĩra ũguo kamwanya. Nĩ gĩthondeke kamwanya mũndũ aumagĩrĩra Harĩ ũguo. kĩu gĩa kumĩrĩra na harĩ kĩngĩ riterarĩ gĩa kwĩikĩria ũũ. Ta cũũ. Ta cũũ, ũkohera haha mbere. Rĩu kĩu nĩkĩo gĩthii na gĩtihutagia thĩ. Nĩkĩo wonaga mũndũ agĩthi kuna iru rĩ, ũkona hena mũtũmĩki ũranyita. Gandai aihũra gakengere ũguo. Ĩ, rĩu ũmenye niĩ ndarĩ mũtũmĩki, nĩ ndarĩ kanjũ no ndiarĩ gĩthii. Ũguo rĩu rĩ, niĩ ndanyitaga Nĩ kũhimbĩria. Ĩ. Nĩ gĩa kũhimbĩria Rĩu ũguo. niĩ rĩ, kanitha itũ rĩ, wona ihĩ icio rauga, rĩu nĩ niĩ nĩ wakoraga No mũtirĩ gĩathĩ. Aca, Gĩathĩ no ithuĩ kĩo tũtirĩ ca. ya gĩathĩ. Rĩu Hofuni rĩ na Finehasu rĩ, nĩ marĩ amũre kũruta wĩra ũcio, no bado marĩ aganu tondũ hĩndĩ ya Nĩ atũmĩki oru. Nĩ atũmĩki oru. Mataraigĩrĩrĩka. Ti ũru ũcio atĩ mũno atĩ waganu wa kũhoya ngai ng'eni. Acha. No na ningĩ ti straight forward. We ũgĩka mĩtugo ĩyo mareka rĩ, ti ũru, no magĩka mĩtugo ĩyo rĩ, nĩ ũru. We ũgĩka rĩ, nĩ ũkoki. One nĩ ũkoki, no ti biũ nĩ mbeteta. Rĩu rĩ, nĩo maneirwo ithandũkũ rĩa maathani marĩtware war front, magĩthi makĩhũrwo nĩ Afilisti, na Afilisti makĩoya ithandũkũ rĩu rĩa maathani. Reke ngũcokie thutha. Njokia thutha. Na nĩ thutha wa atĩrĩrĩ, kaĩ rĩekĩte atĩa na hau mbere ũũ atĩ nĩ matanyaga atĩrĩ, you see, agĩkorwo kĩ mũtugo niĩ nawe Good. Niĩ nawe nĩ tũhũragwo rĩ. Ĩ, niĩ nawe no tũngĩta mũgĩkũnjo nĩ tũhotanaga rĩ. It is likely tũngĩtĩka kũhũrwo rĩ, no twĩte mũgĩkũnjo. Very good. Nĩ kĩ rĩekĩte na kũu mbere? Ithandũkũ rĩu rĩ, rĩaigagwo nyũmba ya ihoero na nĩ marĩ consultaga mũno in most cases magongona marĩa mothe marutagwo, tondũ harĩa rĩaigagwo rĩ, nĩ hakoragwo na altar. Ũguo nĩ rĩarutagĩrwo magongona nginya ma njino next to it. That is number one. Number two, Joshua rĩ, ithandũkũ rĩrĩ rĩ, nĩ ahoyaga very close to it. Ririkana haha nĩ after Joshua. Rĩu haha nĩ after Joshua. It is just immediately after, it is in between Judges and the Kings. Ũririkane bũrũri wa Isiraeli haha ũraramatwo nĩ atirĩrĩri bũrũri. Gũtirĩ kũragĩa kings. Actually king rĩu aroka haha. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa maathani hĩndĩ ĩno rĩaiywo rĩ, rĩacoka immediately, tondũ rĩacokire, okay, let me just rush forward, fast forward kidogo. Ithandũkũ rĩa maathani rĩaiywo rĩ, rĩtiacokirio direct altar-inĩ tondũ Eri nĩ akuĩte na Hofuni na Finehasu nĩ makuĩte. Ũguo gũtirĩ na succession, there was no correct succession. Tondũ Atĩrĩrĩ. mũndũ ũrĩa wagĩrĩire kuoya ithandũkũ rĩrĩ rĩ nĩ Mũlawii. Mũlawii ũyũ nĩwe wetagwo Eli. Nĩ arekereria ithandũkũ rĩathiĩ na mũndũ ũgwĩtwo Hofuni na Finehasu. Finehasu rĩ, mathiĩ makuĩra kũrĩa O mbara-inĩ. Mbara-inĩ. Moragĩrwo mbara-inĩ na matunywo ithandũkũ rĩa maathani. Matunywo ithandũkũ rĩa maathani, mũndũ ũrĩa wonire rĩ, agĩũka kũmburĩkĩra ithe news na wanyita. Akĩmwĩra nĩ hwagũire na gĩtĩ na agĩkua. Akĩhurũka. Mũtumia wa Finehasu rĩ, nake akĩigua ithe nĩ akua, mũrũme nĩ akua na burathainirwo nĩ akua na ithandũkũ rĩa maathani nĩ rĩoywo. Arĩ mũritũ nake agĩkua, no kana karĩa arĩ nako agĩkorwo agaciara mũthenya ũcio. Akua, just before she died she miscarriaged. Kana kau gakĩrescuo. O, kana karĩa ti gũciara aciarire, nĩ kũhuna. Aca, nĩ kũhuna. No gakĩrescuo na gakĩ, okay, that was the event, the happenings. Ũguo kana kau rĩ, nĩ kaho gatiakuire, nĩko rĩu karĩa gatigwo kamũrawii kangĩrwo nĩ gakuhĩrĩirie the altar, kĩgongona. Haya, ũrawii rĩ, wa waingĩragwo, ndiũĩ kana nĩ ngũhota Nĩ gũbuici kabira. wega. Nĩ kabira. It was a certain Koguo nĩ tribe. ũndũ wa wa successagwo nĩ andũ, succession yayo rĩ, yageraga lineage-inĩ. Nĩ lineage-inĩ ya rĩrĩ. Ĩno nĩyo family ya, okay, it was, at first it was family, but you see, when family becomes very big rĩ, ĩtuĩkaga kabira. It is Ta rĩu Mũmbi, Gĩkũyũ na Mũmbi rĩ, ndũĩ matiarĩ kabira na irĩtu ao kenda? Marĩ Marĩ family. Marĩ mũciĩ. Rĩu nĩ ũndũ wa ũndũire wao na tradition ciao na kĩ na culture rĩ, na ithuĩ tũkiuga tũrĩ a Gĩkũyũ kuma harĩ family ĩrĩkũ? Kuma harĩ family. Likewise with Levites. Levites mambĩrĩirie marĩ ka family ka mũndũ wĩtagwo Levi, kĩhĩĩ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Esau. Wanyita? Wega. Kĩhĩĩ gĩkĩ kĩa Esau gĩtagwo Levi, nĩkĩo nĩkĩo Lawi rĩ, nĩkĩo gĩatũciarĩire kabira ĩno ya Alawi. Alawi. Arĩa matarutaga wĩra na matiaũnaga property. Wanyita? Nĩo makoragwo marĩ a kũramata rĩu altar, synagogues and the like. Matindaga o kũu, titahunjia thikũ ici arĩa wonaga mararamata kanitha no nĩ tĩira. Atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, mũrawii rĩ, wama mũrawii rĩ, ũcio ũraheana ndeto ciake, ndarĩ wĩra arutaga? Acha. Na ndarĩ na ownership ya property? Ah, ah. Mani mũrawii wa rĩu rĩ, mũrawii araburuka ndegwa. Araburũka ngora, ararĩhia ararĩhia cirika nginya mbeca cia gũtuma gĩthii na akoragwo etĩira. Atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, mũtige na mũrawii kwĩhora mũrawii wa rĩu, mũrawii wa rĩu rĩ, mũrawii wa rĩu rĩ, mani kũrahothwo agũrĩrwo nduthi, handũ yandĩkwo kanitha akandĩkwo ena ownership na nĩ tũrĩaria ndeto cia, okay, ehe, ũka nake. Ceceni hakuhĩ nawe.